Aciari aria ciana ciao ithomagira cukuru-ini wa muthingi wa Kimorori muthenya wa umuthi ni meyumiririe na guteta ni kiria maugite ni gukoretwo na wongerereku wa mitino bara-ini yake no guthie Sagana uu ni kumana na wagi wa uigiririki kuri matereba na ndina ruo ni undu wa barabara ino ni uragite ciana citu muno onokorwo ti wakwa ciana icio ni iratura andu na to ciana nginya andu agima ndiraikaraga broti iria i haria andu aria makuite haha tukimonaga ni aingi ngari haha cia MURANG'A probox ciuka na ihenya inene muno ngari cia MURANG'A itiendaga kumenya kana hari ciana kana hatiri na ni cituragire ciana nyingi muno ona ira tukirumira kesi ya mwana ucio no kuraringirwo mundu ungi na ngari nake no arakuire muthi wa keri kiumia giki murutwo umwe wa mwiritu ni aguthirwo ni ngari na thutha ucio agikua hindi iria akiraga bara ithia mbica ya mutu tukuo ucio no gwakia ndagitari athoma riboti ngimuthaitha njire kiria kirathi na mbere ni gwitikirire kunjira akinjira mwana ni muguthe mutwe na kinya ni watukite na tombo gatukana na thakame kinjira na skara ya mutwe ndingiripika tondu mwana ucio ari muguthe kinya mukira wa kunyitithania mutwe ni ruo ria ndina ruo ni atiriri tugutura tuthikaga ciana ma ni gukua tugutura tuthikaga ciana mwathani mwarimu munene cukuru-ini uyu augite makiria ciana ithatu ni itete muoyo wao bara-ini ino na angi magatigwo na nguraro cia mitino iria yana matunga na cases about 10 of them na he ciana I remember 2008 he ciana ithatu ciakwirire o haha turari horo waho. Then last year but one had a ciana igire but that one is very serious out ciana itiakwire ciahangirwo na igithondekwo no riu this year niguo mwaka niguo hena thina tondu na to ciana peke yake ona aciari ni maraguthoma makira barabara moto maikisi maraguthoma makira barabara gukiri uguo arimu cukuru-ini uyu o muthenya no muhaka matigirire ni makiria arutwo bara makuite ibao cia kuhe matereba mwerekera he kibao kihanyitite arutani akwa hwaini makerege ciana na ona magikarege ciana kibao giki they don't recognize the sign ciana ni hena ciana irakira barabara ngari rugame. I remember ona muthenya wa Friday last week ngari rugamete ciothe na mwarimu ena kibao giki ni ngai wateithire tondu angiaguthirwo ena kibao giki na to uguo tu ende arimu ni moyaga ikinya ria gwithondekera ibao cia kuhe matereba mwerekera no ende kwirikanite ruhonge rwa waki wa bara nene guku bururi-ini rwa KENHA rucokaga kumunya ibao ici ni cukuru ati hena cukuru na ona twekira KENHA yukaekaneka ibao ici gathi nacio ni twikirite maita matatu na ona kia mwisho na nikio kihari uguo tuhatire ko salvage matana kuwa na kuona bara ino ni tanyitwo guthondekwo ica ikuhi ni thirikari riu aciari ni moritie thirikari kugathika bumps bara-ini ino ona kana mathondeke ndaraca ingigeragwo ni arutwo magithie na makiuma cukuru ko ningihoya atiriri wa mbere twikirirwo kimenyithia ke hari cukuru tucoke twikirirwo bump tondu to ciana tu ona andu agima ni maguthagwo bara ino ka twikirirwo na mangienda matwikire gataraca gakiri uguo kaingirio cukuru thiini mwana oima mwena uria kaingira nginya cukuru thiini ngiribotera Njata TV kuma Kimorori Maragua kaunti-ini ya Murang'a ni Kanyoro wa Wanjiru.